Borithi mwena wa Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩmaikĩtie ngono arutwo 29 thukuru-inĩ citiganĩte cia gũkomwo mwena ũcio na gũthatia ngero cia gũcina thukuru. Florence Sitawa nĩ mũnini wa county commissioner Gatũndũ ya mũhuro nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ. Na hurumia watoto wetu wa miaka 15 wakiwa hapa kwa cell. Juzi tulikuwa na watoto 23, 29 na nina na ni wasichana, si ati hata ni wavulana, watoto wetu wasichana. Imagine tumekaa na hao zaidi ya siku 3 hapo kwa cell. Ni haki kweli? Kina mama mpo? Kina mama mpo? Tusiachilie watoto wetu. Makĩria hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia basarĩ ya ciringi mirioni 64 kĩharo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro, mũmbunge Jiji Kagombe augĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorotana ĩndĩ nĩ ũgwati ũrĩa ũng'etheire mathukuru ũhĩtanwo naguo nĩ andũ othe. Airĩtu ta acio mũraigua tondũ mũramonire igoti-inĩ, rĩrĩa mũtiramonire igoti-inĩ makinya gũthomerwo, mwana ũcio ũrarĩ mwana e thukuru rĩu atuĩka mũndũ kana guest of the state, agatuĩka ndangĩinũka kũrĩ we, agatuĩka rĩu we andũ arĩa atindanagia nao nĩ thigari. Mwana ũcio agĩka gĩko ta kĩu ndareciria that far, arona o haha hakuhĩ. Atongoria arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ makĩũria aciari kwarĩria ciana ciao ciainũka rũtha rũnini rwa tamu ya kerĩ gwĩthema gwĩkuruhania na ciĩko cia gũthũkangia mathukuru amwe aciari no makoretwo magĩthiĩ hathara. Ingĩenda atĩrĩrĩ, na ndahoya ndĩ mũciari ta inyuĩ, wona mainũka cukuru rĩ, tũkagĩa kahinda ga kwaria na ciana citũ, tumenye tũmathĩna tũrĩa tũramagia nĩgetha tũhote kũmaadressera nĩguo tũrere ciana citũ wega na tũkamathikagĩrĩria. Ona aya twĩ nao gũkũ maranyua njohi ĩretwo gathuri ngui, tũtikamahũre mũno, tũmorie maranyua nĩkĩ. Maya mokĩte rĩrĩ borithi maugĩte mahũnga ciana icio mahũri marĩkĩtie gũkũrana thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire ciana ũrĩ mĩciĩ-inĩ o rĩngĩ makĩũria aciari kwaga gwĩthema ũigĩrĩrĩki wa ũreri. Stress inasukuma yule mtoto anataka achome hiyo moto, aingie achomeke, akufe huko. Mtalaumu walimu ama mtajilaumu wazazi? Talk to your children. Your children have problems. And by the way, out of the 29, 23 nilirudisha shule. Maana shida zinatoka si shule, ni nyumbani wazazi. No nĩ wega tũkeraga ciana citũ atĩ we ũngĩgakorwo na gĩko ta kĩu rĩrĩa ũkauma moko-inĩ makwa niĩ ndĩ maitũguo ũthi moko-inĩ ma thirikari, ndigakorwo na control ya ũrĩa gũgathiĩ. Kwĩ mũndũ ũĩ igoti rĩgatua atĩa? He mũndũ ũĩ? Tiga mawakiri matinde makĩaria hau marie marie gĩthũngũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũgatua itua nĩ judge. Rĩu nĩ morĩtio kwaga kũrĩra ũigĩrĩrĩki wa ũreri mĩciĩ-inĩ gũkĩrĩkana kũu nĩkuo thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire mathukuru ma gũkomwo gũkũ bũrũri-inĩ ũrauma. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.